Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Ndeto cia gĩkuũ kĩa mũmemerekia ũyũ wa njĩra ya mwanya mũno industry ĩno ya entertainment kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ ciatiga andũ aingĩ na kĩmako kĩingĩ. Arĩa magũtambagia ndeto cia gĩkuũ kĩa Mwarimũ Stano matinagĩkorwo makĩaria maũndũ maingĩ megiĩ gĩkuũ gĩake, no nĩ makorwo magĩkũngũĩra wĩra wake na ngumo yake njega. Mwarimũ Stano ararĩ na ngumo nene mũno nĩ ũndũ wa tabarĩra ya thigithigi cia Mwarimũ Stano, na arĩa magĩkorwo magĩtambia ndeto cia gũkua gwake nĩ magĩkorwo makiuga atĩ ararĩ na ndwari ya kahinda na nĩ agĩkorwo agĩ succumb to the sickness. Ĩrarĩ Sunday ya kĩeha mũno in the Kikuyu community thutha wa celebrities gũkorwo magĩtaũkwo nĩ gĩkuũ kĩa Mwarimũ Stano, na maragĩkorwo magĩtũma pole ciao hamwe na arĩa othe maragĩkenagio nĩ thigithigi cia Mwarimũ Stano. Tũgathiĩ na mbere na gũtũma pole citũ kũrĩ bamĩrĩ ya Mwarimũ Stano na arĩa othe marakĩrĩa hakuhĩ mũno na Mwarimũ Stano. Arohurũka ũhoro. Make sure nĩ wa turn on your notification nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ĩgagũkinyĩra. Thank you for watching, tũcemanie na our next one. Subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa.